Nikieha na ihoru iria itigitwo kuri family na aikari Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa Patrick Njuguna wa miaka 24 guthecwo ũru na kahiũ nginya gũkua nĩ mũkwĩrwo mwanake ũrakũrĩkana ta Simon Kahiũ metha-inĩ wa gĩikaro gĩa gũthakĩrwo mũthako wa pool kũu mwena wa Kĩgio. Gũthiĩ ndĩrakorwo na nĩ brother yakwa mũndũ njũĩ ndakora ikarĩte thĩ nĩguo ndĩramũkĩrĩrie ndĩmũtware thibitarĩ no twathiĩ step ta ithatũ rĩ aratuĩka wa kũgwa na aratuĩka wa kwĩrigwo nĩguo ndĩrethire mũndũ ũngĩndeithĩrĩria tũtuĩke wa kuoya na kũmũguthũkia he ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakorirwo akĩmũtheca tũtiramenya nĩkĩ maroranirie areretwo orĩra athiĩ kwĩnyitĩrĩra arĩkia kothi ciothe nĩguo athecangirwo hĩndĩ ya gũkinya kwĩyonera kĩndũ ahote kũndeithia ta mũciari kana gũteithia itũra kana aciari ake. Na thutha wa kũrutwo nja atanatwarwo thibitarĩ arahurũka. Haha aikari makĩhinyĩrĩria honge cia borithi na wathani kwĩhĩka gwethana na mwĩkũĩrwo gũgĩtuĩka ti rita rĩa mbere we kũgera ngero gũkũ waganu nĩ mũingĩ atumia nĩ mairwo ng'ombe mũndũ aũkĩra agathiĩ gwetha kĩndũ gĩa gũkama akora ng'ombe nĩ thire mbũri anake nĩ mairwo nduthi magĩthiĩ gwĩcarĩria o anake aya nini nĩo mena mĩtugo ĩrĩkũ mena mĩtugo nĩ andũ manyitane othe tugerie nginya na kwarĩria ciana ici citũ nĩgetha maũndũ maya matigũcoka kuoneka tutingiuga atĩ mũnene wa itũra ndararuta wĩra nĩ araruta wĩra no rĩu tutangĩmũteithĩrĩria akorwo nĩ mwana aroneka ndarathiĩ wega rĩ nĩ aripotwo kũrĩ we na getha nake oe makinya marĩa magĩrĩire kwĩ itũra kũratuĩka ũgitĩri guo nĩ mũhagũku biũ tondũ kũrarĩ ona wiki kũrairwo mbũri na nduthi kwa mũthuri ũgwĩtwo Martin kũrĩ kũndũ kũngĩ kũraiyĩtwo ng'ombe na anake aya mareka ũguo ti atĩ nĩ anake ageni nĩ anake ũkũmenya nĩ wang'ania na wang'ania ithuĩ ta aciari nĩ tũtige kũhithĩrĩra anake acio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgio mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.